Niki murajira inyui. Niki atene kajo kigo ni mugo tiki. Ya, ni pese. Niki murajira mugo. Ate jo ko muwe. Kamu hana ate. Niki murajira mugo. Kaya sana. Asa. Eno dogo. Asa. Hera. Eno dogo. Eno te akwa. Na ne godi ekiongo kiumo we. Eno ne ndoke mambia ukane mwera ate. Ona thine kuga ona akio kana thira bai. Ona akio ka togothie nake. Nginya kila kitu. Eno waku kana thira. Mam. Joki. Ukagweka atĩa na gũkũ? Gĩtiwe ngũcera. Gũtirĩ? Nĩkĩ ũreka? Gũtirĩ kĩndũ gwĩkaga nĩ ngũhunaga. Wewe gũthiĩ nyũmba ya mũthuri. Ururie gĩbandĩ gĩake. Wona waga gĩbandĩ photocopy rĩ. Koguo ti original photocopy. Bana, ndua photocopy. Then gĩbandĩ kĩu gĩtikoragwo na signature. Signature ĩyo yake rĩ, ũrarĩ ũkĩmĩcraft the whole night. Hale mũini wa rwĩmbo aini akiuga atirĩrĩ, no woman no cry. Tondu ko ithu tukorwo twi guku turarume atheri. Tukorwo twi mbere muno. No inyuĩ rĩ mwatumanire nako. Urauga atia ma. Tia gutira ukirira hau. Ona kora ndarĩrĩra na thĩiniĩ rĩ. Ne maithori ma thamaki mathiragira maĩ-inĩ. Nyino airimo. Yani no giatumia nginya riwe. No giatumia ena nginya ri. Sasa mwana mtumia taule, why can't you listen? Kwa ina pesa ya kushikana? Unabeba kitanda, unabeba boda boda. Makosa jakulia pesa, ni biashara ya kwa yende ya pesa. So si de mahi yake fidi. Nigeta gutwika ata diko mete. Pesa cia kwa nginya ile ho. Ndĩra gũkũria atĩrĩrĩ, ciũria igĩrĩ tu ũnjokerie. Ũndũ wa mbere, wendaga atĩa na atumia aitũ? Atumia aitũ wendaga atĩa nao? Wakeri, uliona mutimia atemangitwo icunjĩ 36. Kwani hii kazi yako, wiro waku nendwe utuite so inhuman. Utuikite inhuman wanajua na ngoro ya Mungu. Utura kwa ujira kwa gutitira kwa. Kwa utura si ni kweli, that's the reality. Urari uhoro wa Hollywood credit ya mutimia ungi mukari ucio aumaga ndathi. Ucio aumaga ndathi. Jesu wega. Arega chuire kahana uguo ni director. Oi Ngai wakwa. Reke ngwire. We ni gutumwo tumitwo ni mwathani.
Niĩ ndagĩkeno ngũtwaraga logbook ya ngari ĩno. Kou. Itũra rĩrĩ ritũ rĩ. Tigana wewe mũthuri wakwa rĩ mũciĩ? Mũciĩ. Itũra rĩrĩ tathiĩ mĩciĩ-inĩ wone gũtirĩ mũtimia ũrĩ mũciĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio wothe. Mĩciĩ ĩno yothe othe maingatirwo. Na ũrĩa ũrĩ na wathiĩ wakora athuri acio aingĩ marakoma thĩ. Rĩu twarire kũ rĩu? Twarire kũ mwana wathiĩ na? Abotige hanini. Abotige. Marakara matigunaga no rĩu mwana ũcio nĩ mwana wa mũirĩtu rũrĩ na ingĩra gĩthaka-inĩ. Na rĩu rĩ borithi na tondũ ĩ haha rĩ. Ndĩmũre ĩno borithi ĩno. Ndĩmũrete maita maigana haha. Na ndaranyitwo kana nĩkĩ? Ũrauga atĩ ũcio? Borithi acio cia muona rĩu nĩkĩ ciĩkaga? Rĩu rĩ. No na tũgũcira nao. Niĩ ndĩgũthiĩ wabici ĩyo. Tongo mbeca kwa ingĩthiĩ. Ndĩgũthiĩ wabici ĩyo. Niĩ na akanjĩrĩra mbeca na ngona ũndũ ũyũ nĩ mwega. Rĩu ndagĩka ĩno rĩ ngũtwaraga logbook na ngacaini nĩgetha ngĩneombe tondũ nĩ ndĩrakĩendaga gũgĩcenjia kĩrathi ngĩkĩgũre ngari nene ngĩkĩoneke na ngandĩkithie nginya atumia. Reke ngĩkwĩre wone mũrathime kũrĩa akothe. Ũrĩa gwĩka rĩ wegarũra ngari ũcoke mũciĩ. Wee no ũrĩ na mũthuri mũciĩ. Itũra rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ na kĩrĩa wĩna mũthuri. Nĩ weka wega. Kana njoke ngwethithie. Ĩni garũra ngari ĩ ũka ũnjethithie. Na ndũgakĩhũre. Ndingĩhũra nĩ mwana wa mũirĩtu. Oi mwana ndaumaga nguo ĩ. Nĩ kũmũthaitha. Thaitha. Kanyandĩko ici rĩu nĩ ciaku nĩ cia ngumbato kana nĩ cia rũni? Niĩ ndirĩ na rũni na ndirĩ na ngumbato, nĩ saving. Na tareke ngwĩre we andũ aya maracoka kũhoya ma apology na gũtĩratĩra ribaini ngiri. No igua tũmene andũ ta rĩu nona mĩtugĩra tũrarega tamboke ciakwa icio nĩ ngiri ithatũ igĩrĩ cia saving ĩmwe ya rũni. na ũnyandĩke hau Ciigana? ngiri 2. Cionthe ithiĩ rũni-rĩ? acha ziende Kwa mũndũ wĩna mundi ũrĩkũ ĩ? igua njihũrĩtie mani. Ĩnĩ mũraiguire nyina Njoki nĩ athire? Nĩ ũrirwo biũ ndaroneka? Nyina Njoki ũmwe? Ĩni. Athiĩ kũ? Ndiũĩ ona thimũ akĩrĩ mũtenja. Kuma mũthenya ũrĩa Na Njoki gũthiĩ atĩa? Mwe na muonererie kĩ akĩũra. Ndakarĩngĩ mwĩra atĩa tũmũnyite mũkenja kũmbĩra ngire rĩu no wathiĩ nĩtwĩka atĩa mbino? Tihũra onako gũkua no kuo thĩna. Tutamtafuta tutampata. Tutampata wapi? Sasa ile nilikuwa namuona mlikataa kumshika, sasa hii hapatikani ndio mtampata. Kama ya mutumio ya ndumia ĩrĩa. Tigana nayo kwanza ndutie kundirikania. Ngona kesho ciake balance ni ciuma kumbia. Mũndũ nĩ arirwo na kĩo stress. Mũndũ atindage gĩkua mĩrigo yene hapa huko na mũndũ ena mĩrigo yake. Nĩ tondũ ndĩmwĩraga ndeto cia andũ aya we. Wakĩne? Tarehe mbeca icio? Nĩ cigana? 10,500. Puleta. Kotha kenda kuone. Takikuaga jariri. Confirm hapo? 10,500. Ni njega? Kwani kuna shinda? Mom. Ndaigua ũndakarĩtie mũno we reke ngwĩre. Niĩ? Yes. Na ndũ? Mbeca iria twakuneire no twarie bengi? Ĩni. Iko wapi slip? Slip ĩriganire. Tea. Tutire mũthako rĩu. Slip iko wapi? Ĩriganire nyũmba. Ikariganĩra. Tarĩ rĩngĩ. Ũtakĩrĩ mũndũ taĩriganĩra.
Ndakuria tari ringi gituka gikundi gutari slip. Hebu Sharende. Pesa ikupelekwa bank. Hakuna kitu. Ndio igambia account ile. Nani amesema hakuna? Nani amesema hakuna? Kithindi yako. Kwani atuforingi? Ndakuria atiriri, are you sure umelipa? Na waliema. This time round atucheki. Tuletwo ciongo muno ni anduthi. Huyu ndiye igambia sietu. Ebu aseme. Mwachani. Talk. Pesa ya kikundi iko kwa bank. Mbesane ndigire. Na iko slip. Ndio wengi utagitiga slip. Ungekora tio mundu ni wakate na slip tatwere uma. Tuhe uhoro wa ma. Tuambie ukweli. Pesa ni ndigire pengine nilisitire iriganire. Wewe nani ni uraturia kiongo thiko ici? Na nduri takirironi. Umeweka pesa? Eni. Aliama. Tuye ile ino members wengi matina uka tatwere uma tuye bali. Tuhe uhoro wa ma. Ndikirie tumenyekani utukukwegwira ndatwera mbia cieko. Wewe umekuwa mwizi wewe. Ongea ukweli. Na walie. Mimi ndire ndia pesa cia nyuma ndire ndia. Pesa cieko. Cieko. Na sema ndire kidogo na ndio kama si. Wana mura mwakora ugainde. Kuiba eti kuhoro ni gathuri karia gaku. Ni uici uyu waku. Karia kega na rwage. Igwa gutheka. Tuthina mbere. Turia tungire gukena. Na gutukire nyumba ngithi bengi. Ngikora ni okire. Akire. Ni kumeneka ari anjeterere ni ndoni mbeca ni amenyaga ni nguaga mbeca. Mbeca ile cia ndetirie na mburu ba. Pende ingi uthie sagira nacio mucie kana uthie sa bengi direct. One muici. Guni. Tiga na atuhe ndu. Ke, ona ici ngiukarie. Sorry ana icio. Enda ukure zote. Muici uyu. One nikio kinua giikarire yo kihana ta kuhaguranio. Nawe kuma ava tuthiete gwaku. Nikuo turathie. Ngoja we ngina wafike. Niwe twathie gwaku. Sikara ndero ratonogia. Mungikuka kwa ndo ambesa na ndimi. Mutoke. Kaya kare timuka nekego. Kaide tukana nikeka riu ganga. Kai na kana kamuti kana kangino anja okima. Ati? Kana to na komudu na kana kale Oi. Hatu tuyagi tungia tutina kana na kindu tungi burutira mundu na kima. Ndio ndiragia ndio ya mungu katigena gutiki no ndirona. Ndio ni namba. By the way, abinyurwa nindo na guti mundu nira nginya na gutimira na kumbe mbere. Hina atirere. Soka haria tumai. Wewe magana mere ma savings oke tumutware thibitari. Twethe mundu wa boda. No binyurange. Na kiathie sae kurete gwikururia huko. Sitamira au. Kai mwathani. Wena mago. Ai ndu ekange oi. Kana we mwana we Niki? Pesa butire Bakutire pesa.
Ngai mwathani Wauga we. Aya, arauga ndũĩ. Batiri ndiramenya cia thikũ. Mbeca iria ciuma harĩ we nĩwe mũici we. Ndakĩiya ndekĩra kũrĩa tũkona inyuĩ. Mũrugi, wĩna igana handũ. Sawa. Oya igana handũ, ũthiĩ ũhũrĩre mũndũ wa boda thibitarĩ mũtware. Ihenya ihenya. Nyambe ndiru na gĩkĩ mũici. Tanengereria ithimo. Tanengereria ithimo. Wĩhĩke. Wehanye kũhĩra thimo. Mbeca kũrĩ irĩ. Batakire. Mũndũ ndĩagĩcitiga hapa. Ngai, ũthũgwĩka atĩa mwathani? Kawe ũhana atĩa? Akawe ni ndagĩka gĩkuo ndatwara kũcarĩra na tumba na nyua bana gũthiĩ. Aciethe we ahanĩtwo. Hello? Hello? Karuru? Tau kange venye wavare ombira yake amare ui. Na okay, obinyoleta ni emergency baye. Oi mana ndogekare. Sawa. Nene kuruka. Ué, kĩrotio thibitarĩ. We, kĩrotio thibitarĩ. Nĩgũkua we, ũkĩrotio thibitarĩ. ¿Qué? ¿Qué de invitados? ¿Qué? ¿Qué? ¿Qué de invitados? ¿Luego cuál es? Güey, ¿qué de invitados? Güey, ¿qué de invitados? ¿Luego cuál es? Güey, ¿qué de invitados? Güey, luego cuál? Olha de invitados. Olha de invitados, luego cuál es? Ati ke? Sio, olha de invitados kanya luego cuál. Nĩ nyina njoki. Yaani unyite njohi
Ũnyuĩte njohi ũkanyua njohi nĩgetha ndũkarĩhe marũni. Na nginya yani wĩrigĩtwo nginya ndũngĩmenya mbeca. Gũtonga kabatawe. Gũtonga ta kabatawe gĩtonga gĩkĩ. Yani marũni makwa wage kũrĩha wambe ũke ũnyue njohi. No nawe reke ngwĩre nĩ ngũkuonia kũrĩa kũrĩũkĩrwo. Koja. Ngai bici ciothe. Ngai. Ngai. Nyina njoki. 10,500. Ici ingĩ iko mũkoro ũyũ tondũ ici nĩ njũĩ no ciakwa ũnyuĩte. Ici no ciakwa ũranyua. Ngai. Ngai ndũnjũĩ. Ona irĩtu marauga atĩ nĩ ũrĩte. Ũrĩte ũgathiĩ kũ? Ũkonana nawe. Mbia ciakwa nĩ kũrĩha ũkũrĩha. Almasi. Mwĩkũ? Nĩ mũrĩkire gĩkundi? Ona nĩndamwona ndĩha nĩ gũka ngũkaga. Atĩrĩrĩ tokai haha. Tokai haha. Ati mũrugaga nyina njoki arathire kũ? Nyina njoki orire. Akĩũra agĩthiĩ kũmaheni. Yo nyina njoki akomete haha arĩ mũrebi. Ngai, atĩ ndũ. Aya, akwĩra oya akomete haha. Tamakai nĩ we. Imagine. Wewe. Atĩ rĩu atuĩkĩte rĩu arĩnyuaga mbeca ciakwa agakoma kũndũ ta kũrĩkũ. Tĩkũnyua. Ũguo. Akomete ona ndaramenya ici mbeca. Ciuma hau na ndaramenya. Mbeca cigana? Ici 10,500. Mũrevi ũyũ. Owe ndakwĩra mũrevi tu. Na magana iria cirorire ciorire. Ndikwĩrire wa ndĩ mũiyu mbeca. Ciakĩũra atĩa akĩrehe Nĩwe tũkoretwo na stress ũmũthĩ. Nĩkĩ? 10,500 nĩ ciorire cia gĩkundi. Ciora atĩa? Gwatũcetire ũyũ. Atũma mwana oke akiugaga mbu. Auka akiugaga mbu mwana oke gwĩthie bara. Tũkĩthiĩ atĩ gwaca mwana atĩ tũmũvire thibitarĩ ndũĩ. Thiaũra. Hakuna pesa. Kumbe ra Ciora. Kumbe nĩ inyuĩ kuguo mũtumia ũyũ nĩ mũici biũ. Na nĩ mawĩra wa manya atĩrĩrĩ ngima yumaga mũtumia. Mwarĩ ahana nyina. Ũyũ arenda tũmũvire borithi ũyũ. Ndagwa atĩrĩrĩ ũyũ ataũzea uko. Nĩ tũrĩte borithi. Nĩ karuga nĩ kũrĩwa. Ngai. Hai atarakĩnunga njobi kanyuĩte rĩkũ. Noko aya nĩ arĩa manyuaga mũndũ akarĩa gĩtũngũrũ ndakamenyeke. Ndakwĩra ndaranunga njobi mũtumia ũcio. Tigana nake o nĩ mũici tigana nake ndakwĩra atĩrĩrĩ ona thimũ ĩno nino njoe ĩkĩ atĩ. Nĩ mũici wa biũ. Ikare ũguo ndona ona macicio nĩ athũkĩtie. Ndakani ĩno no kwendia tũkwendia 5,000 ĩno. Nĩ kwendia tũkwendia ona macicio ma tũtikuue. Macicio tigana nako ndagokĩra vingĩti maitũ. Icio iratũ. Tamaka nĩ mũici. Na nĩ ici nĩ iria cia 3,000. Kana mũmwĩtĩra borithi. Atĩrĩrĩ tũtikuue nginya iratũ. Wacha tũthiĩ. Tũtia Ndakũrĩ mũngĩamwĩtĩra borithi. Ndakwĩra mũtigĩrĩre akua. Ndũkĩreke tũbũrie kĩmundio thimũ. Nĩ mũgũkĩmũtiga bau nĩkĩ? Niĩ ndĩrĩigua akĩnunga njobi. Batũthiĩte gwaku ona mũkĩthiaga mũtumia ũcio no akorwo mũrwaru. Mũrwaru kwa kuyo ni pombe. Kaima kunywa. Ndĩrakĩnunga. Ũyũ tondũ araimba mwenda imba. Wanafanana. Ndio mũicio nake. Ĩno nĩ katero. Wewe nĩ waramenya atĩ ti mũrĩ. Kaĩ muna nake. Katero ĩmwe. Monaya, oya, ne monaya, oya. Ninatire rĩu mwathani nĩ mwĩra atĩ Ngai gũtiba na kĩndũ mbonda yake mĩkondora na itanda Ngai tiga no mbũkire rĩu kwewe mwathani gũtirĩ na ũndũ ũngĩ Ngai mwathani nakũvoya ũmũvutie ngoro yake agĩkinya mũciĩ akorwo ahororeretio nĩwe mwathani. Maendia ũhoro atĩ ũhana atĩa kũrana nakuo ũhoro wa matukũ tigĩkũmicĩte mũno mĩeri ĩyo ũtũire wega maũndũ no ũrarora gũtikĩna ũru nĩ bĩndĩ twakinya ona kuma na thĩna wa ngari kũu nĩ bĩndĩ ciana iracoka thukuru
Riu no boro cio ngari gutukua tuika no kinyithiage utuku. Hatha ngai no magana ndagikinya. Ngari nĩ iragĩrĩrio gũthiĩ ũtukũ. Gũkĩhana ta gũkũ. Gũtina thĩna gũkũ. Wĩra mũingĩ. Wĩra mũingĩ. Wĩra ũkĩ mũingĩ na nĩrakĩona gũkũ no guo rĩu nĩ kaĩ kombori na gwake gĩake kwate gũkũ nĩ atĩa. Andũ a mũgũnda nĩo mambire gũtura. Namba gũcoka na kuu mũgũnda rĩ. No nĩranyambĩrĩria gũkũ mũthĩ rĩu. Okay, ũmũthĩ ũkwendaga gũtheria gũkũ. Ndirigwa nogete. Kwenda gũtawa nyambe thiĩ ngano okay. Ngĩthambaga njigue wega. Rĩu gwĩ kĩndũ ngwendaga gũcabara mũgũnda rĩ. Ndombe mbire vo tũcoke mburũke. Ndambe nyambe nogoke ngĩthambaga tondũ. Tũthiĩ mbire ndagĩka ĩmwe tu no gũka ũrĩe no nyue no ũndũ mothe wĩke. Ndingĩkĩamba kũnogoka nyambe nyue gacai. Ndagĩka ĩmwe tu tũkĩnacoka. No ngĩamba kũgambagio na roho ũguo. Nĩtũgũkinyambagi mũgũnda no nditũ. Tiga mbire ndagĩka ĩmwe mbetera vau mbũke. Haya gĩtware ũke. Ndũgakĩrwo. Ngĩambia gũtheria kana nĩ atĩa. Ona ko mbembe na kirimite na kana kirimite no mundu akiribondekaga muciĩ kina thina no kiragioke tukithie ta kwa mundu rutaga wira taũni kina thina tũthiĩ mbire ndagĩka ĩmwe tu tũkĩnauka. Rĩu ona nĩ nyambe rĩu ndikambe kũingĩra nyũmba. Nĩkwagire nginya andũ mangĩkĩtararia gũkũ maendia. Andũ mationekaga. Na nĩguo rĩu gũgĩkorwo mũtheru nĩkwagire andũ mationekaga wanaĩ. Rĩu nĩkwagire mũno gũkũ nginya mũgondo kĩriganĩra. Ngwĩre. Nyina njo. Ũrĩa nĩ ajukia twathite gũta. Nĩtikũreba arĩ mũrebi. Ũra wakomete. Ũyũ na gũkũ mabebe-inĩ. It is stress na depression. Ati stress ikuria cia ndũ. Ndũrĩ ũraigua. Nĩ gũkua arakuaga. Nĩ ũndũ wa mbeca ciene. Mbeca arĩ Kenyatta. Ati Kenyatta. Yes. Na ũthikĩrĩrie. Niĩ ndiramaka kana arĩ thibitarĩ kana arĩ kwa bataire kũndĩra mbeca ciakwa arĩ thibitarĩ gĩtanda-inĩ kĩu ndiramaka. Reke ngwĩre nona makotho wakwa na tondũ rĩmwe nyina atatarizonaga. Kũrĩ kiuga tinda akĩcokera akauga atĩrĩrĩ ĩkĩmerie mũkuha rĩ nĩ ikoragwo ĩkĩmenya harĩa ũkaumĩra. Iyo ni yake. Ni sijali. No ũrahũrĩra rĩu. Hello. Ate Joki. Joki nyina Joki. Ngendu. Joki nyina Joki. Aluga ate. Atena ura miaka igana. Atore we mwenyewe miaka igana. No karĩhĩria nyina. Nduke tutiticagwo. Nĩ igana matuticĩte atakinyo na inde ndararĩ wa. Kau nĩ gatũĩ. Ndakwĩra rĩu ndakwĩra atĩrĩrĩ ĩyo nĩ mbwera rigwa. Ndona nĩ warĩ mapiũ. Kũrĩma wega wega. Kũrĩma ũrĩmĩte piũ na ndona ũguo. Nginya nyanya iria ciĩ varĩa ũguo nenda kwara greenhouse rĩrĩ hapo. Ĩrĩa ĩvarĩa ũguo na nyanya cingi ciĩ wakora ngurumo. Nĩ wĩna nguno na ĩvana atĩ tondũ atigĩte atigemeria rĩgere ciare. Nĩ mendaga mbire varĩa ngurumo. Kwĩ nyanya ciĩvo kwendaga tukone ũrĩa ithana. Ayo nĩ wabinga binga mũno no nyende kwamba kuona nguno ũrĩa ĩvana. Nikela nyone ũrĩa Kenya mbenye na nguno ĩvana to kagombe kauĩ. Nĩ atigĩte kenda gũciara nĩ kagombe nyendete mũno. Nĩ ndona nĩ ũrĩmĩte we. Ũrĩma rĩ. Nĩkĩo kũra mũciĩ gũtekũrĩma no kaĩ nĩongera gĩtũga tũgũtete karia kauĩ. Nguno. Nguno. Na nĩ kwĩkĩnjigua kaĩ gũtarĩ ng'ombe gũka nĩ atĩa mamu nawe. Ninake ma. Kwa hiyo ng'ombe ũrutire ciathiĩ kũ? Nĩthoke manĩra mũriganĩre nĩ gũkwĩra. Atĩa? Ng'ombe nĩ iratathire. Atĩ? Ng'ombe gũtirĩ? Iratabwo nĩkĩ? No. Nyerona. Yaani nĩkĩnjũkire ndona andũ kwenda nginya kũnjarĩrio kwa gwĩkaraga ta guo mboekete ndagire nĩkĩ kĩũru ng'ombe rũri rũrĩkũ? Aya ndũkwari nani ng'ombe rũri rũrĩkũ? Yaani nĩ kũruta wĩra wa ngĩgeire gũthũkũmĩra na ng'ombe gũtirĩ. Ona mbũri gũtirĩ ciothe wendire ciothe. Mwathani. Ũyũ nĩ mũtumia. Yaani ona nginya ngũkũ gũtirĩ. Ona mbũkũ gũtirĩ. Nyina kĩma. Na nĩ nyoni yote nĩ kuma kambia ndona we ndona uguo ndona mũndũ ũramaka nĩ tĩtatĩa no atabire nĩ endi menika nĩ cibuka nũ
Roni wana kutorika ta mundu muthingu ta mundu kanitha ndira kunjariria. Ni thina uriku atumite. Ngutumagira mbeca cia kuria mweri. Roni tugikua tuyaka nyumba igithira. Tugikua cia cukuru. Ni ndu we ki? Ni ngurubu iriku? Atumia ariku? Ngutamure ina kimana ngutamure na mbere. Ni ngurubu iriku? We, ni ngurubu iriku cia atumia? Kai wasiri atumia maku kubetia. Ngunure watwari no ngire ni kugira. Watwarire ku? Ate? Ate kore wundi clinic. Ni ari kwacio? Na wagira gaciake na ndwanjirite. Kuru ni kukou. We ni ukona gutamure ndaria nani? Gata kwaria. Mbeca gatwarire ku? Wakua. Roni. Kai mutumia wana ikara ngate we. Ng'ombe ukedi ng'ombe. Riu kuno gotire. Ona mwana yake gotire, ona ngure gotire. Ona tumenya kana ndale kwa ngongorwe. Ndungathi ona sindo tonga. Adam. Adam. Nyumba ndio yonake. Maheni. Ndakwera. Nyumba neke feri. Utikitu. Ndona kuo gaka. Ndarobaji roho. Rwena ki? Ona dio reke njuke kuoni. What? Kiferi. Ye? Tarora. Kai. Eno ni kumangi, ona ikumi eno. Ayo noga kuburi. Hoka. Ni ndwire kuo. Kai. Kai de kusi. Kai muthe ari guku. Tuthie nacio. Ino kwanza ni Tukamenya niki githiini mbere. No yume ikumi eno. Ndo yani iru ciothe cia muciĩ yani wokiroke ni ciothe. Kari waya. Uyu ni akiri uyu ni murume. Ono ni murume. Umuthi akurara akihurwo. Gutekerwa kimwana uguo ndatire muciĩ ũgĩtuona kimwana kimwe. Riu ndĩgũ kuthiate. Utingĩboteka ũguo. Hapana. Indo cia nyumba ciothe ukendia gutire kintu kimwe gĩkuo ti ng'ombe ti ndui kungĩhoteka atia. Ona bonda gutire kana. Na kenginye kũrenya wakorwo uthi bonda we nikuo kwambatia we. Umuthi kora ukithite Jesu kenginye kuthie nyone wakorwo utikindu Goti mundu atabetagia. kubetia nini maundu mai ungika maundu mataki utanji maundu mutanjirite atia kenginye kuo nyone. Kora utikirwa kimwe gĩkuo na bonda gutire umuthi gukora ukithite Jesu umuthi. Ndingĩboteka mũndũ thiĩ koma wena gũkorwo mathĩna kana gũkũ. Yani mutumia erite citu ciakwa weku uyu mutumia yani one kundoma wana uyu ni kungura koyu wani ni citu cia nyumba hani ni kithira akinithikithira biũ. Watinda udithĩtie tekiono huni gĩa kĩmakote. Endi kwĩrire ndĩrenda ngari nene ndĩrenda gũthiĩ na gaka kanini. Akorora mucere kuongera kugenda kongitengere kora tindo kimbetera ndi. Ndirakwĩra ndikwenda gũthiĩ na we ũregire kũgĩra gaka kanini kĩ ũthiĩ na kwa shughuli ciaku no ũnengere ĩno. Tindo kunegena no kwĩce mũno shika. Akora mukari irute bau. Shika. Kora mukari irute bau. Tinda kunegena wĩciragia muti ũndũ tese ndino. Kitoe hapo nione. Ĩwĩra nĩ ndũĩ. Utathomaga ni cukuru na thoma. Thoma. Thomere Republic of Kenya in the Chief Magistrate's Court at Nyeri. Miscellaneous application number 558 of 2017. Njitoe hapo. Nakwĩra atĩrĩrĩ.
kagore makothe. Shika. Ukinjitoa hapa Makothe gwiraga rimwe wetuaga ki? Riu kwa ni 200. Wetuaga ki? Onina kwa ni tondu ta toto. Wacha nione all these accusations frowned. Sijui accusations 16 mundu mwe. Accusation 16. Chitoe. Wacha. Usamokali. Listen. Ndakura maya mothe ngoro gatangirwa. Wewe ngoro gatangirwa. Ruga tuone. Kwanza tanegeria bagi yo demucerere. Munengereria bagi nduke we ocere ni na thaci aku. Ukinegeria bagi Makothe. Nduke ocere. Makothe ole wiru muguru. Nguria bwana Makothe. Ati ukambira uwe mureme ni mundu muka. Ate. Bwana Chivi. Ndikwa ningikwira ngwire ringi atia. Nikangwa ndakwira ati the fact of the matter is. Obiye so vyo. Yes. Ninyi iri mune munemu. Akurema. Uragire nuthu mundu murume kana kwaria. No, nine munemu gutinjira ndageretie Bwana Chivi and I can be sincere to you. Gutinjira naye mwa mungu ndageretie. Kwanga amuraga. And I think I'm also being sincere to myself. Gukwira ni munemu. That is the underlying factor. Ndiku kugikinya bau bwana Makothe. Ni kwa mugweka ogwe. Mutuire twina authority twite ongia mucemanio tumere mose misi arume matigwe mekaraga kuma mathaika getusa. Nise Bwana Chivi gwika undu kamwe nawe and wish no ka understand. Karipo. Ti arume kwa arume kwina kule mwana. Tulemeto let's nitikambarie bakwa. Kwina I don't know ni mbure mu thirikari kana ni mbure mu society kana ni mbure mu uriko. Bana. Ni mwenda kariye marehe indo. Nacio ndo. Ile sio thingiga ndira hau cikiro hau. Ile sio ndira cikiro hau ndi tutumira. Peter. Utai wira. Weheke we. Wewe kake. Natiri Peter gwithia uke na nake ukiro le wiki wiki ate. Harakisha hii. Weheke. Hadi tutumire beka tu. Umesikia? Hello. Eke fiti no. Editore tiko hana atia. Aya, biashara kuu ikoragwo ihana atia. Okay, atiriri. Okay, nyumba ya biashara mundu no one. Okay. Basi kia bei kia atiriri. Unjethere nyumba ya gwikara. Nyumba njega nene. Cha, ngiri 20 ni yake. Ndenda nyumba ya kuma ngiri 20. No, sorry. Ndenda nyumba ya kuma ngiri 8 thigana. Ai, riti anda ikaraga slums. Rĩu Ngai nĩ anyambararirie. Reke korwo nĩ rĩti. Sawa. Thank you rĩti tũrĩ wa ndire Peter. We, Diana. Sincerely, are you mad? Gari no ni lori. Ino teisi fata siku na lori inakuja. Kuriganirwo. Ino ile unafata yeye kwa ni laptop na computer peke yake na files. Niki Ndoe. Tawa zote. Tumweka atia ma. Leo twetwe timed. Jara cietu ni njovanio. Ino human rights. Ati sijui ongevutia kana gakugo wiporithie gotire anga mutumia ongemwikania ati ongemugukia wigoti. You know we are so tired. Ni kwa expect ni katele Riu katwari tarume. Bwana Makothe wina mundu muka wanani nake. Na akamai maundu mengi no njira cia kwatha mundu muka ni nyingi. Mundu muka to kinyamurwe makovi, to kinyamurwe mateke. Wi njira nyingi cia many ways of killing a cat. Diudi ni menda twari tarume. Ndio voro tamuduri. Taguo. Yeah. Musie ni kuo kuthiurugame. Uge goko gwetagwo kwa Makothe. Na mutugo muna ndugucoka kuondeka. Wewe? Yeah. Kababa.
Riu niki muntu wikaga ati uguo undetaga ndauni uguo. Rori iku. Kai twarie urehe rori. Na ndakwenda ukandehere kamagua guka ngari hau undegehere ngari njege kuthii kilomita 500 umuthi. Urario horo wa commission ona ngari ni urehire. Kai pesa riki. Apana mimi sijakasirika no ni wewe urenda kundehera kire hau. Rehe ngari njeru. Ndiranyita. Ngari iguthi kilomita 500. Ole u kwanza ndeka igiriti kana njendengi. Kirehange. Anyway, sawa. Atiriri, harakisha hii. Kuna kitu kingine tigaire? Tuna madam. Hapo sawa. Hadi orare fiu. Tuito tutu twakwikira ngari ni tare hei tondu ici iguka koyo chuchu rodi ni njoku. Fasta. Sturi no wige ha urute ritori. Sawa. Fasta. No rute wega ni tukuthi gwikira kungi. Ni bro madam. Ita pole tugathambe. No kuche wega. Tondu wa hivyo. Na munini. Wana usiwege. Wana munini. Wana mudoni ku. Bwana chifu aliko. Bwana chifu aliko. Chifu, please ndakuthaitha onyetegererio yake atumia aigana. Kora apio mumethero atumia aya. Atumia eri. Chifu de murakaru. Kutingi mutaka wa gutire ng'ombe, gutire mburi, gutire nguko, ciathie nguko. Mutumia kwa acokete kunyitwo ni mbanga ni ngurubu anga ni ndu na ndora kana Nairobi. Ngioka ndakora na kombo jiteke chief andu atumia aya. Tulikanire wikanire. Wa mbere ni mutumia wakwa na mutumia wa Magothe. Atumia kinyamba gina mukite na bwana chief ndu gwa ngi ndeiga go athia atu kunywa kuria mbembe ari mete ngioka bagio na ni moire makuire. Chief Gaya ngugetha wanitegereje kwa atumia. Ngoja kidogo. Atumia sorry. Hello sir. Yes sir. Okay, come. Ngoja mbona. Nitajaribu sana. Wameenda tayari? Sawa. Itakuwa huko in short time. Yes. Thank you. Usione county commander. Wetana. Kwina kaundu kaibo. Na no kinya karobie. Tekanini na ningucoka mwikare wava mwana wa muceracere thini wa compound. Nitakuwa sawa. Turudi ndio na hayo maneno. Atremondo. Wewe ukenendo kula tatagogoe. Nini kitu mondo tenki sobre tete. Leke ngwire ucio mutumia to Magothe ucio. Ndamunyita ndingimunyita imutenge tusunje tasoje ziangowe ucio. To ta imagine wewe tatino wewe ni yule. Ingeria tu ikira tu nikakwa ri. Mutumia waku oke gwakwa. Atabe mutumia waku. Wakwa ongigwa ate. Tikone ngikana. Inyuma wake obisini. Ndina mukora. Ndakora nguwe mwe yakwa. Bawire kitu bauthi. Ni muthamu. Ngoke mokorete. Ngoke mokore ucio mutumia swa Magothe yo. Ndingia mukora. Ni ngogete kugwira chip. Ndi report mbere. Ndamunyita ngumutirenge twenyu. Ni umwe. Ndaguthaitha ucio mutumia ni athakara muru. Ucio. Ndingithie no inyo rwa mundu. Nigwete ndikinya ngude ngicenji kuma ndimwetha mukinya mwiri kwa gutenguko ona nda amatumbe ndimuri nguno yakwa iyo makacuru binyanya gutiri ng'ombe yakwa nguno mutumia ndingi kumenyeta kwa nekora ugwa ndingi munyite ngikira ndingi munyite masa ndimunyite utabothira ndimunyite tondu mabali tu kinya ndingi na hello ati makajetha merereke ngwire ona mangioka mari GSU moke nginya ame yothe ya mai-ini na ya rĩera-ini ciothe gutire matingĩnyita nĩ manjwĩka kana nĩ ni ona mangĩtũma ngui ciũke
Ona gutire kange nungira. Demororo gukira. Oh. Ndenda kwira atiriri. Ni kwanza ndirahoya Ngai nginye wega. Ndiokaga guku ndina muso tiga ngari teno. Ni. Unawangania muno ate kujetha. That's a good one. They are joking. They are jokers. Do you know? Nemoeka gole no anyway. Nemoeka gole no. Niti makaga thirikari yothe niyo ikagure. The whole government knows who Kagure is. And I don't just care. I don't give a damn. Hey. Dieta go di kwanza. Within the next few minutes, bukorondeja bukonene. Atokwara nyenye ndakinya. All right. Konyita. Naro. Wewe. Niye ngopo le haje to komunika. Kabisa. Ucio ndirandiru nake papa siri. Ni ndiraga na criminals. Nuna ririkana ura ndirandirire nogi. Wana haha majengo aranjiranga ni mutumia wa commandant. Taici etheinie. Etheinie. Kagura ndirakwira ndiramuikia theinie umuthi. Umuthi. Kone fangite. Au ni sawa. Ndiramuikia theinie umuthi. Ona usiwezi ya. Chukua. Hello sir. Tuko set. Niko na polisi watatu, tuna Madam Karen na Gere mare study by. Mambo itaenda sawa sawa. Toigwa nionekana approval okite na gari ya KCG. Na road block nitoigite ha sewage ya kwenda Kiretire, ya kwenda Kifogo. Haezi pita huko kote. Sasa tutige fail no bila tumunyike. Okay. Sawa. Thank you sir. Yes. Ona yule. KCG 036N. Yeah. Asituone. Wacha ingie. Ndina ujiorerie riri. Uyurie ngari makata. Na gukenge. Ucoke riri unjikire meruke. Na ngoroda ha. Na ndorere mbere. Riu tiri ngwiraga atiriri ati mbere iko sawa. Kole miro. Atiriri chief. Tiga ngwire nyino iri mwana akora ni kwa kuovwa. Aroverwa king'ong'overwa kamiti kana atwarwe Siberia. Mimi sina kazi yake. Ni ndiye na wira wake tamadha. Yes. Atiriri tariwe ai guku ainja. Ni akwira ainja kwina atari afadhali aendari ni safe. Tari museo yo atutika nake guku akirauga amonyithana kwa kumuraga. Which one is better kid tika vaithe-ini? Ni chief tiga ngwiro anakanyitwo to munthi ro nginya ngima ya murara ndinge mutwarira cero. I'm fed up. Yes. Wana muthe ore wengi ndwegura arauga kana mutinange isunje 36. Yes, wacha kae ndani. Ni sawa, mimi sina shida chief. Wananitare kukora ni prosecution witness. That one I'm ready. Sawa. Okay sawa, ni uka nitukualia. Corporal Kimemia. So, Corporal Karen. Corporal Karen ni makopro irokira ku. Ati arrest for what? Unasikia vile ninasema? Ni atiriri. Put it in your mind ndinginyita neto digadi tanywe. Madam, can you cooperate? Before things get tough. Can you cooperate with us?
Can you cooperate with Niona us? in fact nanguga ninkarora twara outing. She is very beautiful. Take her for an outing. Madam. Unanijua vizuri wewe? Kwanza Kenya Unanijua vizuri wewe? Jaji, let me ongea with now CS. Ongea na yeye, ongea na commandant. Leo kwanza mradi hata kai mutathomete PR. Hello. How are you sir? Nikagole here. Ate uko busy? Pigia OCPD. Ulike muradi nitakwa ndio na president ndio demuhure. If you are calling, do it fast. Hello. Bwana OCPD. How are you sir? This is Kagole here. Watu wako wananisumbua hapa. Now sir, and arrest for what? We can talk. We can talk sir. Madam, unatuwestia time yetu kwa nini? Why are you wasting my time? Can you cooperate? Can we go? Mudhuri wako mudhuri wako. Can we go? Mudhuri uriko? Rekeja behure makothe. Unanijua? Makothe? Makothe uriko? In fact my husband loves me. Ona ndagienda kwanza kora wale hamunge urite makothe. Mudhuri na bashigana na no turire tuke tugukore haria tugukunyitira. Atiki? Ndio kwanza kona the rest. Ndio kwenda gukoro ni makothe. Wacha. Makothe chini utuhaire direction haria tu. Ati direction. So stop even unatia gutinda ukimuhurira. Ni yeye ametu direct mahali tutakupata. Okay, please, I'm sorry. Okay, ekatire. So, okay. Si tuongee kama watu. Hebu niwapatie 10,000. Si wewe ni mjaja? Si umejifanya wewe ni mjaja? Hii maneno sana. Nimesema sorry, madam. Unanizoea mimi? 50,000. We. I think maundu maria mothe ukoretwo gika mitigere ukoretwo kiruga, you are finished magikagure. Okay. Wewe criminal 50,000. 50. We are here to arrest you. Nothing else. Okay, 50,000. Reshida ya ndoko nyito. You are wasting our time. Okay. Then I'm so okay. Why are you wasting our time? Rekende muheigana. Why are you wasting our time? Sasa. Pesa itirega goma. Wewe tutire na besha, madam. We have money. Barabara. We are here to arrest you. Tukirehe safi nguku ndimukue na ngari. Ndio hii barabara. Gari utaipata huko mbele. Gari utaipata mbele. Ebu. Ona hii barabara. And from the root of things. Na una waste time. Ona uge celebrate your 80th birthday jera. Twende. That is very bad. Twende. So you know what you have done to the Twende.